Kigomano gĩa thikũ ithatũ kĩa ũcenjia wa rĩera nĩ gĩtirihirwo mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa atongoria matanyihiire 17 kuma mabũrũri ma Afrika maheanire mũrugamo wao wĩgiĩ ndereti ya ũcenjia wa rĩera. Magĩkinyanĩria mendekithia maya atongoria na kayũ kamwe nĩ morĩtie mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mekinyĩre na manyihie ũrekereria wa gas ũgwati. Deliberate and formulate consensus on a clear, new, bold, innovative, transformational and distinct African position on how the international community must engage with the undeniable climate emergency that is threatening human well-being and life on our planet. Mabũrũri 20 nĩmo macukĩirwo thũkangia mũnene wa rĩera matongoretio nĩ Amerika, China, Ngeretha gatagatĩ ka mangĩ makĩrĩkana kũrekereria gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa gas ũgwati. We are clear in our minds and hearts that the international community must walk with us in this journey into a future of prosperity and security in an ecologically balanced, thriving planet. Nĩ ũndũ ũyũ Afrika nĩ yendekithĩtie mabũrũri maya mahingie kĩranĩro kĩa mĩaka 14 kĩrĩa meranĩire bũrũri-inĩ wa Denmark Copenhagen gĩa kũrĩhaga ciringi birioni 150 oro mwaka gĩa gũteithagĩrĩria mabũrũri ma Afrika marĩa mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka kumana na ũcenjia wa rĩera. We are therefore determined to have difficult conversations, take hard decisions and make uncomfortable changes to set international consensus on an Afrocentric and globally inclusive path into an African future. President ningĩ nĩ mahinyĩrĩirie mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere marugũrie kĩgĩna kĩa mwanya gĩa gũteithĩrĩria ndũrĩrĩ iria cihutĩtio na njĩra nene nĩ mũiyũro, riũa, ũrugarĩ mũkĩrĩku o ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire andũ, mĩmera na mahiũ. Climate change is a child rights crisis, even though we the children contribute the least. In Malawi and Mozambique, cyclones have damaged schools and hospitals. In Kenya, Somalia and South Sudan, drought has caused girls to be sold into early marriage. Murugamo ũngĩ ũkinyanĩirio nĩ kĩgomano gĩkĩ nĩ kũria mabũrũri maya manyihie ũrekereria wa gas ũgwati kuma iganda-inĩ, ũhũthĩri wa hinya wa thitima ũrĩa ũthũkagia rĩera na gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana gũkinyĩria mwaka wa 2030. Developed countries must commit to reaching net zero emissions as close as possible to 2040 and large emerging economies as close as possible to 2050 with support from developed countries to do so. Na nĩguo gĩtarũ kĩa Afrika gĩkũre na kwĩhanda mũrugamo wakĩo nĩ mathirĩ marĩa mathiĩte na mbere na gũthararia mĩbango na tabarĩra cia ũthii wa na mbere meherio kaimana. We further demand a just multilateral development finance architecture to liberate our economies from odious debt and onerous barriers to necessary financial resources. Rĩu mendekithia maya nĩ matanyĩtwo gũkaigĩrĩrwo metha-inĩ ya kĩmabũrũri mweri-inĩ wa 11 na Dithemba mwaka ũyũ bũrũri-inĩ wa United Arab Emirates kĩgomano-inĩ gĩa COP28. Clear voice of a united Africa from Nairobi today and tell the world about Africa's youth potential, opportunity and its capacity to actualize a world of possibility. Thutha wa gĩtarũ kĩa Afrika kwaria na mũrugamo ũmwe rĩu maitho mothe marongoreirie mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kana nĩ mekũiyũkia mĩrugamo ĩno. Ngĩribotera Kameme TV kuma nyũmba ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi, GITARU wa Wanjikũ.